Yes, sir. Tumeombea program hii yake ya kwamba Bwana utainemisha na itakuwa ya baraka. Asante kwa wale ambao watafika. You know, ni very powerful to do mwatuka empowered na skills, knowledge and attitudes. Na Yesu asifiwe. Tuwo moigua ni nyumete kulia madhira isa. Veino wa program ino ya mheshimiwa. Shukuru huitu ni umwe wa shukuru hili. Aduwa madhira. Hakuwa ni darora tamualimu ukoreto dhino wa technical field for a number of. Hali asio 60% ni. Gukero 80% of them. Na igini yo Kenya kana hali ya hagi. Hali ya 60% matari ya dike. Kura tuweka 20% ya no men are employable skills. Aya kio the matrina skills. Menye kitha omono kio kei kwa raizagadu. Negatha opportunities ya umira Kenya na aja ya Kenya. Shia tagadho wina certificate. Na muteki uhoroyu very seriously. Todwe noni otogita the actual youth empowerment. Woko ni kuku empower our youthi. Shuga gate 60 to 70% of the Kenyan youths are an enters. Na managers ao tuwe na ogu huku. Na kukuni tukwari yao vijana. Wale vijana wapea makofi. Tuwende. Wee! Nyongu wa DJ. Wanaume tuweka goko guito, njita mudo shioge mabega. Kamata mabega, kama ugua. Yes, hini nikafa kuedana. Nikafa kuedana, omundi chote ono ugua. Ndiyo kazi yetu, iwe kazi nzuri. Adwa itu, netoka nate. Adwa itu, netoka nate. Iyo ni jegega, iyo ni jegega kidogo. Adwa itu, netoka nate. Kuna bachi nyingine na nyingine. Ginerile shiena shitu, igatuweka nishiagea. Chance hivi yode. VTC ambaye atafuata na Mr. Ambrose Keiro. Atu hiyo shugo igire. Hili ya ikona. Tue wata nagia na hasura. Neto odo idhuwa the toriezi. Tuka gari ya hale atu ahotato. Goto asi ya nashito. Na hale atu kinyetele. Tuke ya dago sitoa na hau kafere. Tuka remuo. Neto odo mehuko deiga naine. Na unito shokedi ya gado. Neo mpiwi ito. Ele kiwa mobi. Niko tuweshiria. Idhwe toleta shiari amathira. Siana sito atuwele. Itueke siakogea. Na skiusi ige siogerele madhomo masio. Mali ila adhomete na hau kafere. Nini genete nevirikari ito hamwe na wamobi. Niko ka gotohege dhomo kiega. Gia gotumba ginya tokie supportive document. Ili ya gototeithia. Otanine jekete kothi ya mechanic. No dutaga wira gefaroa ndiandikagwo permanent ni undu wakwaga marua makuga ni njikite ki course iyo ni tukugia na marua na tukuhota kuona mawira na kuthibitishwa ati ni twikite kothi 1 2 3
na hakwa ni direka kothi ino nigetha data ithe na hote guteithia yuthi ari angi kwa muhiano uria ndirenda gwika ni ndathoma kothi iyo no upgrade hanini higure spa iyo spa ri niguko niguhota kugucia yuthi anini na yuthi acio magucia ciangi koguo ri mutikoro ni mwihoko onrabo wa mobini atuteithitie muno na titoho mutigakwe ngorota ndu mudu aku agoro ri nirio uthia ukeka maundu mangio takwenda gwika koguo ndukoro ni hinya we wi mucie ni hari na kanya kangi maiti mare tukoretwo tugika tavururi strategically ni twekirire githomo kia university muno muno tukiriganirwa ati ni tukwenda ukoro tu na support courses ni courses zicho technical na nikioro ndire thirikari ndo itu ya Kenya kwanza liria mudu guto president William Samoei Ruto ari minister wa githomo ni abiria TVET college nigetha twabiria gwika restructuring ugirira umuthu uria gutari liria twabiria mawira ma moko na mudu wa gucinirira mudu wa praba tugiraga kuma China riu ni turonire ni kuno nginya tuthondeke maundu nigetha beu jithirire mudu ari ke cukuru agatiga gutwika arathio gucaria wira tumahe kindu gitagwo employable skill tumahe kindu gitagwo skill agihota kuri line nayo nigetha ingi handu gutwika ni wira maracaria matwike ni marathondeka mawira koguo njuge ati vocational training ni undu tugukorwo twikirire muno ona ngirira budget ira turekirire ni twagerire kuongerera kigina capitation ira yanu ni thirikari thini wa TV turagweria kuongerera ona ithu tuhana ta senate ni twagerira kuikira mutara mitaratara ugira tu thini wa senate na bill ire tu vocational training school bills ira turagerira gwikirira manani nigetha kigina kiregi kagirwo basarini gikorwo kiongagererwo nigetha andu makorwo makiheo kigina gya ukatwe technical training schools ona hamwe nogwo ni twenda guthuthondeka technical training schools college trades centers cha production nigetha maundu maria tureka ta housing plan project issue na cio ugatwika indo iria nyingi iria thorekirwo kuma tura-ini na nikio turarehe bill ingi thiini wa parliament nigetha tu standardize indo iria turahuthira niguo tugeria tukikorwo tuki empower mbeu njithi. Thank you very much. Thank you muno thini wa rehabilitation center undure tureka wa mbere undu takoretwo gikuo nginyagia kahinda gaka ni kindu gitukaria counseling karia guidance nigetha riria mundu arathura kuri aguthii guthoma kana course iria kwenda gwika arikia cukuru igakorwo ikirire manani maundu ma technical guku turathi tugeka rehabilitation center hamwe na karia kana gwika counseling tureka karia guidance nigetha andu mundu akorio ni akire degree nuya na kingiitu na iretwo ingiitu maturitu moriire njohi ni gutuika mundu athoma donire wira riu twageria kumera to nginya ukorwo course iria wathomire ni urarutithia wira no tuike tureka list training nigetha moke magie na courses ingikorwo ci employer boko maundu macio turekira manani. Thank you muno njitagwo wa mubi mubunge wa mathira muthi thi guku mathira technical training college iria I mathira constituency drabere iria mufango uyu wa guthomithagia ayuthi omwaka na omwaka ni ndioyaga ayuthi ngiri imwe ngamarihira fithi na ngamarihira charges cia exams ngamathomithia free of charge omwaka arutwo ngiri imwe ngamatwara different polytechnics iria cia mathira magathoma makagia kothi cia moko ta plumbing driving electrical mechanic fashion and design catering hairdressing and beauty kothi cio ciothe umuthi ni ndiraingiria bachi ya mbere na nigetha mathiĩ polytechnics mathome marĩkia ndĩmekĩre graduation njoke ndĩna partners arĩa marandeithĩrĩria kũmarĩhĩra fithi o hamwe na NGCDF partners arĩa njokanĩrĩirie no tũgũcoka arĩa marĩkia kothi cia plumbing tũkamethera mawĩra arĩa meka kothi cia electrical tũkamethera mawĩra president ena mũbango wa affordable housing agĩaka majumba macio ngamũtwarĩra arĩa megũkorwo magĩka ũhoro wa electrical na plumbing koguo mawĩra me available na nĩkĩo ndĩrotĩkĩre advantage ĩno thomithie mbeũ njĩthĩ na o mwaka nĩ ndĩthomithagia mbeũ njĩthĩ ngiri ĩmwe free of charge gũtarĩ kĩndũ mekũrĩha ndĩna aciari ao haha arĩa moka gwĩkĩra wĩira ciana ciao arĩa tũraruta njohi-inĩ twamaruta njohi-inĩ na ingamatwara polytechnic magathoma free of charge koguo ũmũthĩ nĩrĩo twambĩrĩria arutwo ngiri ĩmwe maingĩre cukuru every year nĩ tũrĩingĩragia arutwo ngiri ĩmwe na nĩgetha tũmarute njohi-inĩ tũteithie rũrĩrĩ rwitũ tũmakũre na nĩgetha tũkorwo na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa rũciũ rwitũ. O mwaka nĩ ndĩhũthagĩra ciringi mirioni 10
iria ndi imwe ngetha NGCDF ine na iria ingi ngateithĩrĩrio ni arata kwa partners na koguo o mwaka ni ndikoragwo ngĩhũthĩra ciringi milioni 10 ngĩaka macukuru rĩrĩa ndĩraka macukuru anake aya nĩo ndĩhũthagĩra magoka magaruta wĩra wa gũcinĩrĩra mĩrango na matirisha makona mbeca rĩrĩa tũraka mabarabara bridges anake aya nĩo tũrĩhũthagĩra rĩrĩa tũraka kũrĩa tũrekĩra maĩ ta rĩu ndĩna mũrandi wa maĩ wa bilioni ĩmwe na milioni 200 anake aya no tũgũtũmĩra koguo nĩ kwĩbanga ndĩrebanga ngĩcokanĩrĩria labor force ya mathĩra nĩgetha mawĩra marĩa tũgũkorwo namo tũtikarute aruti a wĩra nja mawĩra nĩ maingĩ twĩna NTSA haha twĩna SACCO ciothe cia mathĩra cia matatũ marauga tũrĩkangie tũmahe matereba nĩ tondũ mauga mena ngari nyingĩ mena matatũ nyingĩ no matirĩ na matereba na tondũ matereba marĩa tũgũkorwo tũgĩthomithia nĩ megũthomithio na ikinyo iria nginyanĩru metereire marĩkie mamoe mamandĩke matereba macukuru nĩ metereire marĩa marakonnect maĩ makoya na kĩaya koguo mawĩra me available na nĩkĩo ndĩratakĩra advantage na nĩgetha tũteithie ayuthi aitũ ona tũgĩakaga mabarabara na tũgĩthondekaga maĩ na tũgĩakaga mĩrandi ĩrĩa ĩngĩ rũciũ rwitũ rwĩ ayuthi-inĩ twa empower mbeũ njĩthĩ twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa rũciũ rwitũ Jackie, Jackie, okay.